family ne wajiaro na jiaro na urehe mami wanyu na urehe susu wanyu na na urehe twana twaku saya kogia meindukire higa baadaye mami na tata na mwana so ito ngimwihoka muno enda kuminukirira mwago wambia no aria no so aria digital no moke tondu ukiri na digital taruni ndimwite susu riu kogo ne mwago ugakorwo kiumia gikiturorete mweri ni 10 mweri uturi ugakorwo haria Thayo Farm mwena wa Tigoni Thayo Farm ni opposite Limuru Country Club na mwago cokambia kuma thaa 3 cia muthenya tuthie fio tukenanire na ciana citu na family ciothe nginya kindu thaa 3 cia utuku koguo ni muthenya kwina ciana iroka kwina ciana na ni mwago wa mundu wothe wa family jarwa ciothe wow that is very nice ciana cioka kwina mithako ya ciana yes koguo uria tubangite mwago uyu witu ni mwago wina tiers igiri koguo twina mwago wa bandi no ya reke tumete andu anene kana andu agima koguo andu acio ndagweta mami wanyu andu anene na twina bandi ingi ya ciana kono wakorwo kwina mithako yothe ya ciana bouncing castles face painting mithako yothe ya ciana nigetha ugithi bandi iria gukenanira na atumia arataku athuri arataku na andu agima ciana ciaku no cikare handu cikenanire cithondeke aratangi cirie kiria ciendete cicorwo uria merete gucorwo uthio-ini na nigetha makorwo me party ya mwago witu makoro security muna wa ciana security it's very tight tondu akimenya hingo cio turari horo wa family no maka to make sure security ni jaga fio koguo kwina ample security na parking oko wina ngari yaku na ukena ngari yaku na ngari yaku no magakorwo ihandu hega koguo security ni well guaranteed wow ndenda ko insist muno wa ciana tondu tutiri twage igongona by the way rirakorwo riki involve ciana na andu agima at the same time I think this one itakuwa ya kwanza ile tiguo yo ndirageria ko insist muno hare ha ciana ri hena andu marora tondu ni ndingenda mutangatanga wa Belina nende mutiga hau thigakene na muno ri na no nyone wira kundu ku wewe Belina mutiga kuria ri na ni nyone wira ama ni koragwo ndi crown kimundu kira kinene gikiraga giera hapana aya ni makoro na andu wao ni ndikihe wira ku tucemani na Belina tukinuga wagire we wao mwanyeta kwa ate ukire weika ni kitali muciari au gire takagia mwana ni mutingihira wa crown kimundu kinene gikira guria ntirekeria ciana gumakia ciana atiko makia abuta takurio tene ona crown gikometera ku mahwa-ini kithiro ni riera kiugukire guys by the way kinyamo kimutikana he mundu nyuaga kana gukoma tene na he for the Christmas kire yo tene ciana cina andu maramarora koguo ona itambitie kwari horo wa ciana o toguo auga o niguo mwago wa mbere turegaga bring your mom concert kuligana na tradition itu hingo ciothe ringi ugithie concert wiraga mami wanyu ni nguka ugoka muthenya uyu ungi no riu mwago uyu turera kiuga udorete tagukiuga no riu twaitikire ithu acceptance wathi kindu kirogo thinaca riu koguo mwago uyu riu ndugutiga mami wanyu mucii uramwira mamu ikira turatureta kutwara fa ni tuthie tugakenanire ukania na atumia ari angi okorwo ni baba wanyu okia samani na athuri aratake magie na ngwataniro magie kwaraniria na makenanire koguo ni gukungwira family ciothe haya tuika mwena wa ciana nguciria ni ciana ni no tumedete muno na sensitive muno koguo no maka tukoro yani security yao ni jaga fio even in terms of to make sure yani me handu hega na ni marakena na ni marakenio ni uhoro ucio koguo ciana ni tumabangite uhoro-ini wa mithako ire ukorwo ikuo uhoro wa security uhoro wa even food and safety nigetha na nyaru ciana again ni kindu sensitive muno ruko tumabangite 360 ya tukamenya nimegukana makungwire na ciana ringi wow that is very nice Wangari Thayo Farm iko Tigoni nene tutareke taduta haha ningihota wina kira cigana aragonike ira arakungira
were mururi ugithi gafuku okay nona waiga wigirwo hau gafuku ni walking distance we hau kuma gafuku ona ni ukaigua andu makiugiriri na mundu no agugu mapu-ini ni correct Thayo Farm Thayo Farm okay na hii kuongerera hii hanini nigetha andu magiki understand wega biũ we gafuko ukoya njĩra ya kuingira na Limuru Country Club gafuko ni gafuko yeah kuko we gafuko mau makome macamanirio ma njĩra-inĩ koguo hena ya gucoka na Ndenderu hena ya guthie na Limuru utiga icio woe no iha gatagati thiaga na Tigoni Dam koguo guthi na njĩra ĩyo no nĩ ka walking distance otaguo Wangari auga koguo wakinya Limuru Country Club wakinya akuĩ na kĩrĩa Tigoni Primary School no hau ona heho no hwe kĩhũni wĩtane Wangari no megũkũhingũrĩra tingĩigua nĩ kĩrĩa mwana ajio kĩwĩra arabura we kũrĩa thĩinĩ nĩ arethi twakana na kana cia no mũndũ we mwago-inĩ akahuha bado akahuha mutinde you know mukihuhanira mundu roka na matatu ruwa tu direction ya mundu roka na ngari tu mundu roka na matatu aumite tauni ngari nina bashigana well actually tutakinyite hau twina mubango ngi na andu metagwo City Hopper nio maratuteithia mundu utakiri na ngari kana mundu yutangigika ati gukana Uber koguo ni turoya andu Kencom kuma thaa thita muthenya ucio wa kiumia na tukamatwara nginya Thayo Farm no iko hindu kikihota hi gugithie na mutaratara ucio we Nairobi no we ngari cia Limuru kana we ngari cia actually cia Limuru we cia Limuru umere makuigire gafuko we gafuko ligi woka na matatu no Limuru umenye ni sigiraga nginya eno ya Westland ni sigiraga no at the end no makasirigerera gafuko sigirire Limuru okay waigirwo gafuko no mundu waku anduthio gwetha hau ure kiria 50 ukinyio Thayo Farm mundu ndaguthi maguru kwena riũa nega karingo nĩ riũa gikinya gora no gutamura indo ciaku yore oi kandira bodo uthio guthi ku kinye matumorite yes kana icuke no njega tondu no mena one way or another ni turathondeka kindu gitagwo uthiurukia wa mbeca mwena wa Limuru ati mundu anduthi ni arathukuma mundu wa matatu ni arathukuma na kiuria kingi hihi ngiuria ri andu no marari hatigiti kana matigite kuria andu no marari hatigiti ni Kikuyu Love Sessions twi Instagram na ukigura tigiti thaa ici ni 2700 ala mundu umwe kana family ucio ni mundu umwe ngiri igere na magana mugwanja yes na mwana wa thi wa miaka ya koguo twina tiers kadhaa cia tickets koguo ungienda gukaweika no ukianenere na ithwe na tigiti to Wangariuga ni ngiri igere na magana mugwanja 2700 haya ungikorwo hihi wina family ya andu atano no mugure ticket nayo ni ngiri 10 yes alafu tuge hihi we kambuni na noenda hihi andu aku moke it's a corporate package rege we na families no mugure ticket muri andu 20 ni 65000 na uri kugura tickets uguthie ro hare website itu ni www.kikuyulovesessions.com na no kuona mitaratara ya ukigura ticket yaku mitaratara ya kugura ticket watuna ni kikuyulovesessions.com yes na session ina sessions ina s yes Kikuyu Love Sessions yes sessions na we ndenda kurora horo wigie ticket wa nyugo kundu gugwitwo de Instagram yes ona TikTok mwone okuo by the way ni ndimona TikTok maita maigi twingenda muringe akuo yes koguo twina line up ya aini nguthi no muringe kwere gari ya gari honi yes koguo mundu mwene watwira ni 2700 yes andu ere ni 5,000 kaferi tuli hena tuthie joy tuthie kapu we thio nyitana mutumia aku inio akiurite wewe wakadorite ndukimutu ndure joy abatige ino kafe no ya 5,000 nyu mutirio gikungira andu aiko mundu mwene 2700 tukana muthuri wakwa ni 5,000 twakihurukia kiria magana mana ma Super 1 aya tuthie hangi andu atano 10,000 ona kafari wino ariu hano tuturanire
tondu riu haha twahurukia mbeca cigana atukuhurukitie kaindo we ana twahurukia misububa kidogo baridi na womu iko tia kona yo kafe ino ya andu 5 tondu nona andu 5 ni mirevi iria mwendanite muno eheria na mami mami wanyu munyitene mami itu ni asa ni we wakarinde twamuyoka no wakarinde twamuhono iguthie corporate yo wakarinde twamuhonokeria mbeca na ni akanywa muno guthukira atira gitoinira kuu ni atuteithirie kuriha kabanie mami itu na baba we na mama wanyu tondu baba wanyu ni akihurukire uyu arohuruka uhoro Amen. athire ngomi kai acio ni andu 5 itugo atiga wana to ngithe mundu ngiarugamirire baba asa iyo ni ingira na tondu turi andu 5 bas haya tuingira tutigukire ha 10,000 turingia mami na mamu wanyu na baba na kura gwa ciari turiuka tumuone tukiinuka inacio ciana citu tutigane nacio mwena mubango wako inukia ciana undu ungi ngienda kuga uhoro wa ciana undu ungi ngienda kuga uhoro wa ciana aikorwo wina mwana utakinyitie miaka 13 ucio eguka for free. Jesus my lord. How do that indicate to cia kwa cio? Sio mo kinyeti. 13 years and below. If you are 13 years and below, when you okay na mwana waku akenana na ciana ile ingi. Nyewe hiyo ni fair. Hiyo ni sawa. Hiyo ni fair. Sasa hapa unaona bado sasa mzinga imeingiana. Okay, haya ciana ne fule cia kwa personally. Wanacia wakiri fule. Wewe ndio na mwana ukinyeti twendi. Ucio agathi na chali yake niki. Ucio ni na boyfriend yake. Ani mundu arataka wewe no wagire tene. Ni yaku. Kure kwa www.kikuilandsessions.com muthikiria mwenda igira kwa ura tigiti na kwena andu meko gura tigiti osho inino yako ihure gire tigwa. Na tuga from 13 years and below ciana ne free of charge kuigira. Kabisa. Kure muciari no tigiti waku na we waguthi gwikenia. Na ne kure Thayo Farm gire tigwa. Aini acio mahana atia. Aini ni guthi na twina umwe wao haha ni Wangari SK. Angalia ni agutuhutiria. Turamuthimira. Nigo. Nigetha athorolekana. Watukuriha. Kani agatuthakira turi arende. Urathima mwenomo. No akwira twinomo. Ukigira uguo hana atiru we uri waciario. Haya Wangari twina Wangari SK. Wangari SK. Tikano murika Nesta Wahome. Iya. Uria wa gospel mutawatne tikana muririkane Kayamba Africa. Wow. Kogo acio no amwe wa ainyere meko magituinira muthenya ucio ni mathaga maitu muketukenanire tondu handu hothe hena ndumo hatiagaga rwimbo. Wow. Kogo ni rwimbo muketukenanire turirikane nyimbo iria twainaga twi ciana iria mami waitu mainaga nyimbo cia mahoya na nyimbo ta icio cia mahoya ronire ginya mwina Grace Mwai. Yes. Wow. Kitara hutia John Ibugua. Nti watene muno. We live we live the best for the last. The basinza wow. Yeah. DJ Nitram. Yes. Nitram ndimoe. Ndimone tene daine. Ketu kiate tuone kana Wangari ni Wangari hutia rumwe. Atwaru thini tu kana twari hana joy. Aturi ariu. Joy yagwo mbere yakwa. Unide soba kidogo. Wewe soba kidogo o hanini wenda gugua ati uyu no tuhutie tondu we kwasa niwe we mukwire tani kaiwo ni muciari kunjira ugu madari kana papa ndi arathire orori wa wakutima ikaru 1995 tigwe ara mararia ngai no ndina murata wakwa ranjiri no iri mami itu ni etikire gutwika deadbeat oi tuina ndeto icio umo theke yeah undu gikienda kuga ona kamaira Wangari ebangite ino ni njira ya gukungwira mafamily amami aitu na aciari aitu na tete ni njira ya gutuma andu maigweta me left alone na ikondu kiri muciari ni njira ya ku make sure no ukuririkana aikorwo mami wanyu hihi ni ahurukite kana fanyu ni ahurukite no njira ya kuririkana Jomo tika kuheana expression agutuma riu tutheke muthikiriria rigwo niki aratuma tutheke wacha kufanya uso ana korwo athire tene no baba ucio ni undu wa bata muciari ni kindu kio turakungwira niguo so karia ngatho ati wina at least one ana 2 ana muthenya ucio fati guka unywe piu nigetha urute okay emotions ndio amio negirira amwanyu ekuona wongirira ende twari kia bu ouch
wewe na mutigeia na mundu, wewe mutigeia na mundu Joy. Mambo ya kwetu achana nayo. Utakuja na baba yako, utachukua baba yako. Baba yangu akawa mimi sina. Wakae na mama. Hey. Gaini ikigutema. Baba itu ana kurio tekire. Kimutwara ihenya tarirathira. Akarita tuinira tiana giki. Aba ana kurio ge ndigithura. Ngimutwara. Nyina ngari ni kuinuka. Aba ana kugari anogetio ni mami. Ere mamu anyina ngari no kiasiana. Mami itu. Ni njukite. Inuka na Joy. Erika na mutumio uyu ni aririte kwa ira iraya. Njomo kamurio. Oke gwitå kwambia kå rä ra må gå nda itåkäana ta kä ndå ngairwo magå inä akä rä må hiku ndåtåthiä brathe å ngä brathe yaku nä brathe yakwa anjokere kä gaä baba wao kå nä gwitå ena mä aka igana må the wanyu gå tarä rä ena tigä tie mä aka igana nduä ke next of kin aba mä å gä ka gwitå nä wongä korwo ä må gå rå mũgĩkaga kũhoya kĩrĩra mũkĩenda kũhika nĩ ũgĩkorwo our first born ni kwanda kabisa Joy bora kwa mũrũme guo tũrute wĩra twandĩkĩirwo thakarĩte tũinire tigara gĩkĩ na rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wahurũka katũrũ kohoro gegũtũroragia kũningi ena ũhoro Ngai niĩ ndainũka nĩ kwanyitana kĩhurũkie mũndũ kĩahurũke we ndakamake tondũ rĩu nona nĩ agĩthire ima rũthiaga atĩrĩrĩ sipendi hii hema juu ilibidi ukose hewa ili ifike hapa. I don't like seeing all these people together. Juu ilibidi utuage ili wafike huku. Sipendi haya machozi. Juu ilibidi ufunge macho ili yanitoke. Rekea rere hiyo kitu imtoke. They said it's been weeks, it's been months, it's been years and years and years na haijawahi nitoka. None wahuruka, ne wahuruka, ne darakara todo ne wadiga gyafio. Ne wahuruka, ne wahuruka, ne darakara todo ne wadiga gyafio. Yes, na rwĩ harĩa YouTube wenda mũndũ wa miss kũrĩra nĩ athiaga ndio miss bye ainũka sipendi hii hema juu ilibidi ukose hewa ili ifike hapa. I don't like seeing all these people together. Juu ilibidi utuage ili wafike huku. Sipendi haya machozi. Juu ilibidi ufunge macho ili yanitoke. Rekiarera hiyo kitu imtoke. They said it's been weeks,
been years and years and years na haijawahi nitoka. None wahuroka, ne wahuroka, ne darakara todo ne wadiga gafio. Ne wahuroka, ne wahuroka, ne darakara todo ne wadiga gafio. I can't believe ile nikukumbuka lazima ninyamaze. Sitaki kukusahau na terine wasoka terine. Diretekia ewa kuone wega no gwethire bisaine. Digo koriganero ngoro-inĩ yakwa weho nginya mũico. Rekerere hiyo kitu imtoke. They said it's been weeks, it's been months, it's been years and years and years na haijawahi nitoka. None wahuroka, ne wahuroka, ne darakara todo ne wadiga gafio. Ne wahuroka, ne wahuroka, ne darakara todo ne wadiga gafio. Nyanya ketu kideka 46 tafarani ara shoria Gebebe we Dubaru kihora rutara shoria Gai Rugava ka Saturday Tukiroka guthie thayo fam kore kwa Kiki Love Sessions lazima tuende muthenya wa Sunday no woka na muciari waku woka na baba wanyu kuri Tigoni woka na ciana ciaku tero ikoro ciana ciaku citikinyithie miaka 13 itirari hona ki no ri umenye mwana ingira ku horo ye bouncing cars na maundu mangi face painting huko zini kawaida sitalipa na umeigiziwa mtoto bure na bebe na sasa si hapo ni pesa kidogo tu utakohoa ingere ubatie goka na family ciothe cia mwena yothe andu mamenyane ukana ginya thoni nire kuga ndauga Baba kaundu kega muno riteruga kurehe wa mbere wa keri macemanie kuu magacemania nginya baba inura bikura anduraro hacio na twahandire muti na twahandire nduri uranyitira ndirauga nduri uranyita toka wegega ndauga family cia miena yeri ni na ni ndirauga family ciaku cia miena yothe ena niko twendere ndiranyita hau tondu rageria kuga ati na njira nguhi arabu riu twana twa mutumia mbere twatwa ona kuria kwa bouncing castle ri twakuithe tutiathie ugathie ugakora ni twendanire thakame ni gucanirio kaigua kana gakugokite gakwete daddy meet my friends ugethi korora guo ri na kwakwa daddy twana ni tukuitwo tweri atumia ni moto waine Lu atiga twana to mwena uria kuria age mahithite mwena andu mena metha tukathi tukakurania we mihago mwena uyu tadi twacha tupakwe na best yangu best yako kwapi sidia huyu ni mukutikiria nyambe nyuru hia rungi rumwe baithe kuna murathina how okay
tukaga drink responsibly na ru hatige kiaga kanyama kanini ga gwicaja murado tondu treda ando mabe makenanire the whole concept it's around families ketuge thego kana na ithu tu gukenana no gukenana andu mwa gukenana ni tariu he wendete nyimbo cia mwathani gakenera na nyimbo cia ke Grace Mwaye hau minister wa home ena onge nao mendete baridi womba nikio mwina John Bo exactly na wesi ni judge wesi ni judge kama mimi siwezi feel worship kama sijaoga kitu lazima ni feel hiyo roho ananiingia mimi nikiwa unajua zikiwa zimeshika nikiwa naona Mungu amenifanyia makuu mimi ile kitu naobaga tu ni kukunywa saa moja bosi kaso ikitolewa manaka nitajipata huko okay vikorogaruga ni reke ituke tutireretwo na nyamu ino mathina manyume masi akuruta wera ino muthako reke tugarugie mathina makwa mothe ni muthenya wa Sunday kura Thayo Farm Kikuyu Love Sessions ne please ugagithie na family yaku na netugire agikorwo ni wenda guthii we man solo ni 2,700 agikorwo ni wenda guthii muri andu eri ni 5,000 agikorwo wenda guthii muri andu 10 ona niguo wega to ni 10,000 na andu 20 ni 65,000 are we together yes na kogora tigiti na thikwa www.kikuyulovesessions.com are we together batigere dakika 10 ndenda gukuria kiuri ngetha nguhengererie kindu gitagwo ke tickets na tigiti odira nengereria andu eri ambere wow uko ngiri mutigikiuga ate kuihuria ate umango no ngia tunengererie mundu tigiti muthake na ni ndeci he Fidelis ciothe Fidelis no athie no kamundu gaka ni ukwenda tigiti Father Bogwa ni aheirwo ni mara moja uhairo sigana Bogwa gai na mandikire group ini twitoro Bogwa nego kwira horo wake ni kujira wena tigiti sigana I knew it no ni tari kamundu ronire na kohare ni kuheo ciho ni negero igiri ithu turarihira cikiheaniro mundu tarutu turaheana igiri ithu turaheana atwahe muthikiri igiri gutire kuheo turahe ithu thiugure tigiti www.kikuyulovesessions.com nginya mundu tari baba mutira muiguira tha abo na mamu wanyu na susu wanyu kagwete susu kwa susu wanyu erika kudwara kwa sibo ndenda muthikiria mwende uhuthira 22989 ndetiguo yes ojere muini umwogoka Kikuyu Love Sessions no coke ojere emwe no riku good one origie na ritwa riaku full na ID na namba yaku ya thimu cokera ringi jomo haya utwire Kikuyu Love Session igakorwo mwena uriku na utunengerie namba yaku ya thimu na ID number utwire igakorwo ku na ni muthenya uriku na utwire muini umwe uri gakorwo akiri kundu ku agitucanjamura ithue tukunengererie tigiti na ndugatige ritwa riaku ndugatige ID number yes na ndugatige namba cia guzia thimu tondu watiga tugukuhe atia ugwetha ku haya muini na kuria la Kikuyu Love Session igakorwo na ni muthenya uriku ciuria citu ne nditu nigetha tukuhe tigiti tuigwe ni tuigana ni ithatu ana wakare ndi ukurithia ati muini no itu da kindu kuritu ne ciuria ithatu Julia Wothaya yes Kikuyu Love Sessions igakorwo ku emwe na uriku niguo itigwo yes na aini kana umuini umwe kaina na ndi muthenya uriku ciuria ithatu peke yake ucoke wongerere ID number na namba yaku ya thimu ngetha maundu maku na ritwa riaku kurengererie ndirakiambiriria ro riu first mundu no gana new catch kana no ginya kore new catch na kore old catch waku na kana new catch ku ndio makorane ku ni utemeganirwo ku na to ni horo wa family by the way thito ona do single yes koguo nikio twina hau option ya single ticket kwa ikorege hiwe weika you're a single mom a single dad no dewe kana kana gakumukenanire murie tuirio twega muigue rwimbo rwega no muke kuona ukore ticket yaku ya single kede matarira tugwika we are very bright these things should not us. Yeah agikoro korago we sigore ukatene urugamira kihingo-ini etha mundu uri roka we sigo yes nyitanai muriri murihe kuburi cio ni 5,000 usigo anyuthirire ha magana maya namo mana mwahurukia ri muthie mutandike buthu muthi muikarire metha mwambie kuheana mathina manyu niki gitumite boko we sigo maya mana muvunjane mundu kindu giake mwahotana ri mume mwe kapu mware manwo ri mume mwe sigo bado mutingira mano mbukare mano mandi ndingikuingiria coke uge ni tware mano
Ko ndo agithurwo rira nguingirie nigetha Tongerea umuramure. nyama yakwa ngutige ndungenyua nyama yakwa inuke ndingithura kurenga thino. I have an idea. Iti muthenya wa gukungwira wendo Nego. na andu aria mwana mukoretwo mwi hamwe nao. Kim. Nguhingura ka WhatsApp group njikire ma ex makwa mothe. Eh. Tugatungana ku at least tuheranire. Excellent. Ye. Kaiwe dimenyaga ni ateko. Na ndagwikira kundu ka left joy. Waitakire wex waku nie. Ngakenda witness. Oh, ni ngetha ngona rugano rwa madi. Kamenya kiria ngaheana madi. Ukiongerera page ime ka urology-ini. Soka uzoka. Uruka. Kaya sema hiyo range tigoni. Eroine. Gai mwathani. Aya. No haria faraini ni ha korona na kiria na directions. Itu. Yeah, directions cikakorwo ciekuo nigetha ona gikimenyo na wagikinya bado main area okorwo ni main area ni guku kids zone na guku na bado ginya directions ya ukinya ku ginya parking maundu Yani mugaya nite ginya ciana citigio tugika maundu antu asa plus riu experience ria twenayo ni ya family yothe gwiciria handu hothe hena muciari ni hakoragwo yani hena mutaratara Gitio. koguo ya maundu mahana uguo. Wow. Mwana tuli aciari joy. Turatuga aciari tugaciari ni aciari aitu. Wewe ndio msiari. Sio acha na mimi niko sawa. Si mzazi. Mtoto wako amekuzoea. Sade gagode siguru. By the negoka. We expect you. That trend. No problem. Siwezi kuachilia nyuma hivi. Yako maitho ma birigori. Ika kwa nyumete gugu. Goragia muthuri wako. One Johnny Boua. Kale kia nyiho ugo. Nyakururia rwimbo muno. Tuheane tigiti. Tuheane tigiti. Tupeane ticket. Muthenya ni wa haya ni gia mera. Home. Omoda andika gabuko. Tuheane tigiti. Andika ipio asa na kema andike fio. Bas. Tuko no ana nitugiongerera gitumi gia tukuhe tigiti. Uge gitumi kira urenda tigiti uheo. Ngetha riri. Koni mwacoke ciuria nyingi muno ri. Ongerere gitumi gia tigiti urenda niki. Tuhe gitumi. Ni no tire fio ni ugoka tiga kuhecoke otire. Ga ino namba kiria muthuri wako enda tigiti. Manebe serious. He onu. Tautharia message no Boua. Aya ndacagura we ndurahe. Na by the way kwa mwandiki write your own mobile number. Tonio turakuhurira nayo. Nyo turakuhurira nayo. Namba yaku tutigimio na macini ne ito. Koguo no nginya wongerere namba yaku ya thimu na ya gibande na maritwa maku. Sawa sawa. Are we together? Yes we are. Ndeka icio citigara inya mukwenda gutwira atia? Ni nguga atiriri. Tokorwo ni uruzite muciari. So that is very sad. Yes. But also ni kumenya atiriri. Hari okinyete ri. Onani andu arika riakwa ni aciari. That is kiora kiugo turorete na njomo. Mundu twathomaga nake na ndironire Women's Guild undu ucio ndurangenia yatengeria muturire ni arathi na ihenya but also ni kumenya onacio ni aciari na ni magirire guka meheka of kanini moke ma celebrate na ni gukagira. Thank you Wangari. Karibu sana Mwana itogaro ya uthura thagaru ya makire niko makato didi ndona kiaria maundu ma philosophy togwararia ni maundu maritu koguo thengio muno ni ndwa gutinyita ugeni na ni tukwenda kunyita muthikiriria witu muthi ugeni kiumia muke tukenanire na family citu o toria koherethu ugire uhundu na ihinda riaguo kore ni ihinda ria guka tukenanire mwago-ini witu ni mwago wa njiarwa na njiarwa koguo ndukaigue ati hi atiringi ndukiri na muciari waku kana ringi nduri na ng'ani ati ndungiuka ni mwago wa mundu wothe kanini na kanene. Na thengio muno ndwa gutunyita ugeni. Thank you. Kikuyu Love Sessions will be this Sunday held in Limuru, Tigoni, and artists like Alice Wahome will perform Reason to give my mom a happy day as a mother. ID blah blah blah. We ni tugia kuhe no riu ri na twandikira namba yaku ya thimu. Ibu ni guri karugano kega. Very simple. Wa ithabu ihuthu. Namba yaku ya thimu tugwetha ku. Kiambu ni Tigoni Primary School niguo. Ndu turenda kuretwo atia tutirenda ati ni aki kuretwo atia ndiwe wagwira hau haya thomegi thome ya muthuri wako ayoi reke tuhe uyu uriku tathoma
Sunday 10th May, Thayo Farm, Tigani, Grace Mwai from because I'm a widow. Chukua hii. Very fast. Chukua hii, wacha tupige picha. Tikiti ngima. Haya, Angela Mbatia, do we have your tickets? Utapigiwa. Yeah. Tuchukue simu hiyo. Angela Mbatia. Niko katidi agikena ko utigo. Bogo tati atidoke turagohe. Beheiro. Indo heiro. Ni mwana munyinyi aduhe muciaritani. Oka heo igire. Wao igire cio kemurathi nake no bogwa. Na we intern. Ugatho onandikire gutuika intern andikirwa. Ngai. Urandikirwo wethete girlfriend. Kado ebe tagirire muturire kura kure. Hena mundu ngi wi haha. Ando ni manandika nyingi. I want to experience such love with you. With who? Ningekuhe. Tigiti. Sasa naweza taka sana ni win. Ndio nipe reke. My mom in love. Aish. Well, I know. I can feel special and asikie nampenda tuende mimi na yeye na watoi. It can be so color. Acha tumpatie huyu. Haya. Wetha riri muthuri wake ndakanageria ati kumuhura. Tujenge wendo uyu wa mathaini. Ana cira cigana gatuka. One mwega wakwa ndingitwara. Dr. Kamau ara netu tirakuhe. Tirakuhe gura ti. Wewe veterinary. Veterinary arenda guthi gukendera ki mahiu atige nau. Atika mahiu nau. Ara mahiu. Pula net. Good, ni muthenya wa Sunday ne Thayo Farm kona mwana wa Limuru na ukiririkane wa corona aini aige muno makiria. Tigiti waku uragura kwa www.lazessions.com ngetha maundu maku makorwo makigira mundu mwene 2,700 oni ngwirie tondu we mundu bright kara haria gate-ine eterera mundu mwendane muthita mwendanite muhimbaneirie my love ure 5,000 tondu we mundu muge muthi mwe kapu ara me gate-ine gwakwa ni mabounce mero okwa mwe kapu mukisi kana riri ngira haria gate-ine atiri mwendana ri afu umwe ru akorta for example for example tuthi tuoyane na mundu ta mundu fulani yes tukigira hara na riu akoroda kumyani nyuma muriu tukithi kura mwandu wao we tari hagirigire na magana mugwanja wasagura mundu soba nathi kuruga tiguo ni Thayo Farm ni muthenya wa Sunday githe tiguo oneho we are very happy nit mwa tucerera nitwakena muno twacokia ngatho cia mwanya he no ndo twatigia ya no guhatira kuina no nyende no ni muka enjoy muno mwoka tondu kinya kigoco ni twinakio tukaina kigoco kiria aciari tumainaga. Thank you so much. Yes. Twakena wagari twakena garuya. Thank you muno. Thank you. Nitha kenda na ndagika mwe twaia ndagika cia Antifidelis. Tabe thikiririe mohoro na njira agu yakirikiria we are going to come back muthenya wa Friday. Good afternoon. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ne Inoro ohege nakai muge ne mutare. Inoro FM. Inoro miaraho. Mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa kenda. Gikundi kia aikari a kaunti ya Mombasa nĩ matũgĩrĩtie namba nene ya andũ arĩa mareyumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia a kura harĩ mũtaratara wa wandĩkithia matũra-inĩ ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio nĩ IEBC. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũingĩ nĩ wĩharĩrĩirie kũrehe mogarũrũku ma ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Marakĩũria kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC gũthagania mĩhang'o ĩngĩ ya wandĩkithia wa andũ matũra-inĩ na ihenya. Francis Madi nĩ aratarĩria. Aikaria ya kuma gicigo kia ubunge kia Mvita kaunti-ini ya Mombasa moigite muingi ni ureyumiririe na njira nene kwiyandikithia ta aikia a kura undu uria moigite ni kionereria gia ati muingi ni ukanyita itemi na njira nene githurano-ini kinene giukite. Ni turonire andu uria maraumirire na maraumira na wendi munene muno wa kumenya ati mena jukumu ya gutuika ati bururi uyu ni maubanga na ni matua ni undu wa bururi uyu. Koguo ni ture expect ati o uguo andu mareyumiririe na aria angi aria twina kura
nĩ tũkahota kwĩyumĩria na tũhote kũbanga bũrũri ũyũ. Aikari aya mathiĩte na mbere na kuuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũheo kamweke kangĩ ga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga kũrĩ na Akenya aingĩ matarĩ mareyandĩkithia. Akwĩyumĩria matiĩyumĩrĩtie andũ othe, koguo nĩ tũroria IEBC kũgĩe na ihinda rĩngĩ bado ya woithia wa kura, tondũ nĩ tũngĩenda andũ othe mũndũ ũkinyĩtie kuoya kura aka-participate kuona atĩ bũrũri wake nĩ aũtuĩra matua, nĩgetha kĩrĩro gĩkĩ tũrarĩra na kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ tũhote gũkĩnina na njĩra ya ũikia wa kura na gũtua matua marĩa magĩrĩire. Mathiĩte na mbere na kuuga ona mbeũ njĩthĩ nĩ monekete na nĩ marutĩte mwĩhoko wa gũkeyumĩria kwa ũingĩ thĩinĩ wa ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Vijana wengi wamelalamika ya kwamba hawajapewa vitambulisho at the right time kwenda kuchukua kura. Kwa hivyo tunaomba tena wairudishe tena, vijana waende wachukue tena kura zingine. Ikifika 2027 vijana wapate haki yao, wapige kura, na matokeo ambayo tunaona ya 2027 this time tunaona yatazaa matunda. Kaida-inĩ okau no mathiĩte na mbere na kuuga gaka nĩko kahinda ka mbeũ njĩthĩ kũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Vijana wote kila ambayo tunakaa na wao wanasema uongozi wa wazee ndio imewaleti down. Kila tunapokwenda kwa uchaguzi wazee ndio wanarudi ndani ya serikali. Sasa vijana wamekataa mambo ya recycling, tunataka uongozi upya. Mimi kama mzee pia ninawaunga vijana mkono, maana ndio viongozi wa kesho. Sasa hii kila kitu kimebadilika ulimwengu mzima. Ni lazima tukubali kama Wakenya, tukubali na mageuzi, tukubali na mfumo mpya ambapo italeta vijana wetu ni wasomi saizi. Lazima tukubali na mfumo wa wasomi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Maobitha a borithi kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ekina arĩa makoretwo magĩtabania ũici wa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mũkana ũrutĩtwo nĩ County Commissioner wa Nyeri Josephat Biwott thutha wa gũikia ngono ekwĩrwo mũgwanja arĩa maranyitĩkanire na nyama makĩria ma kilo 500 iria iratanyĩtwo gũtwarwo cienderio-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Kũrĩ na ũhũthũ mũingĩ wa Nyeri ũkoretwo ũkĩrĩa nyama iria ciumanaga na mahiũ ma ũici, na iria nyingĩ ciacio itakoragwo ihetũkĩire moko-inĩ ma maabitha a kũrora wagĩrĩru wa nyama. Tuona pia kwĩna mũhũri ũthondeketwo ũrathiĩ kũhanana na mĩhũri tũhũthagĩra, that is namba ũrĩa ciandĩkagwo, no tarora shape na design kona nĩ tofauti. Nyama ici ũguo cipakĩtwo kana ũguo ikuharĩrĩirio nĩ cingĩekora mũkawa-inĩ kana mbucĩrĩ-inĩ kana handũ hangĩ na ituĩke cia kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo atĩ nyama ĩyo ĩkumĩte handũ ĩtarĩ ndore, na ona ĩkĩonekanaga ta ĩ ndore ĩngĩakorwo ĩroretwo na mũhũri ĩkĩrĩirwo thibitisho na mũhũri ũtarĩ ũrĩa wa officers arĩa malaicensetwo. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa borithi na maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyeri kũhithũkĩra mũciĩ ũmwe mwena wa Meca Nyeri ũgĩkũĩrwo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũthĩnjagĩrwo ng'ombe na mbũri cia ũici. As you can see here, leo tumeshika one of the main suspect. Tumekuwa tukifuatilia kwa umakini sana, so tumeshika vile mumeona kamechinja ng'ombe mbili, ng'ombe not less than 3, na kuna dalili kwamba kuna ng'ombe zingine tayari alikuwa amechinja na amepeleka nyama bale anakuwa anapeleka. Kuringana na County Commissioner wa Nyeri Josephat Biwott, ekwĩrwo mũgwanja nĩo marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere wa kũrĩa nyama icio iratwaragwo. Tumeitisha mkutano kati wa watu wote wa butcheries because tunaona hii syndicate, some of our butcheries are involved, so tumeongea na mtu wetu, the chief officer wa livestock na director of veterinary services, tuwe na mkutano na watu wetu wa butcheries wote wa design system on how they are going to manage themselves, because hatuwezi kubali mtu aibe ng'ombe. You can see even the hygienic situation ya wale wamechinja hao ng'ombe, na hiyo nyama ilikuwa inaenda town, wananchi wanaenda kukula without knowing. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Na bũrũri wa Kenya rĩu ũrĩ na gĩkundi gĩa ataramu 75 a kũhonokia andũ mogwati-inĩ ta makũgwĩrwo nĩ nyũmba, mĩtino mĩũru ya barabara, gatagatĩ ka mĩtino ĩngĩ ĩrĩa ĩbataranagia ũtaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ gĩthomo kĩrĩa honge cia mwaki cia kaunti cia Kiambu na Nairobi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi ciamũkĩrĩte kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩa thirikari ya bũrũri wa Poland. Nĩ Werũ wa Mwangi ũrahinya ici. Nĩ maabitha a kũhĩtana na mĩtino kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na rũhonge rwa borithi makĩonania ũtaramu ũrĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũhonokania mogwati-inĩ ta ma nyũmba kũmomoka kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Polish Center for International Aid PCPM. I am confident that the knowledge
skills and capacity developed through this initiative will significantly contribute to reducing the number of victims of construction disasters, particularly in densely populated Nairobi metropolitan area and elsewhere. Maafitha 75 nio mambite kwigwatira githomo giki kia ngathi ya iguru kia uhonokania nginyagia wa mitino miuru ya barabara riria yahanika githomo kiria mathomete kwa ihinda ria miaka 2. During the last 5 months, there have been 8 building collapses in Nairobi. Unfortunately, 14 people perished in those building disasters. But joint efforts of the Nairobi Kiambu Urban Search and Rescue and the ANU Urban Search and Rescue Team, Kenyan Army, Kenyan Red Cross, Kenyan Youth Service, they have saved 28 people. Mworoto munene wa githomo giki ni kuhonokia andu aingi makiria ta uria kwahotekeka. Gikundi giki gikirikana ni gicungiriirie namba ya aria mahonoketio mitino-ini ya nyumba kumomoka Kiambu na Nairobi matuku-ini maisha ikuhi kuongerereka. Engineer Newton Itobi CC wa ukui kaunti-ini ya Kiambu akiuga ati nyumba nyingi iria cikoretwo cikigwa ni ene kugerera njira ya Google. Maybe some of these challenges that are happening, especially with the recurrent to collapse of buildings, is due to a result of incompetency. I would wish to state that the challenge with regard to these constructions is not lack of engineers. We have enough engineers that have been trained and certified, but the challenge that we have is that sometimes people want cheap things. Mothekeda gikundi giki gikirikana no kio kiri na ugi gitaro-ini giki kia Afrika ya irathiro na ni gigukorwo kiri kia uteithio munene. Actually, as rescuers, we don't love strategies. Some of us have suffered deep depression back then as we rescued in our missions, so we don't love them. But if it comes, as I said before, we will be ready to do our mandate. Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Kiambu tauni ni jetagwo Weru wa Mwangi. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete nathi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Mirango ya wandĩkani Dubai rĩu nĩ mĩhingũre. Majira rĩu marandĩka atwarithia nduthi 250 makarute wĩra Dubai. Haha nĩho ũhoro ũrĩ tamaka ndũrarĩhio na kĩmbere-inĩ, nĩ tũkũrũgamĩrĩire ũraruta wĩra mbere, marĩhi ũkarĩa kahora kuma mũcara-inĩ waku wambĩrĩria kũruta wĩra. Kĩrĩa ũrabatara nĩguo wĩhurĩrie kamweke gaka no kĩbandĩ gĩaku na passport ikinyanĩirie ikĩro. Ũrathũkũma nginyagia ciringi 90 mweri no ũkaheo nyũmba ũtekũrĩha, ũgakuo ũgĩthiĩ wĩra no ũkainũkio na full medical insurance cover tũrĩa watho wa wĩra wa United Arab Emirates ugĩte. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo, cerera m-ajira.com wĩihũrie. M-Ajira, your gateway to global opportunities. Murimi ni ukoretwo ugietha kuria faita ekuma wina nguku, ng'ombe, ngurwe na irio ingi ciothe murimi akoragwo nacio. Ni wiguite ciegie irio cia Nice Choice Mkombozi Feeds. Nice Choice Mkombozi Feeds kumenya ici na ingi makiria nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM.
thibitarĩ wa St Peter and Anne Rwaka nĩ maramunyita ũgeni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ na marĩhi wa ENT nĩ Jumamothi ĩno tarĩki 9 mweri wa gatano mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kuura thakame kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota, ngaĩ, kũhingana maniũrũ, kũhingana mũmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra thimũ ĩno 0722 150 620. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Arĩmi a kahũa no mathiĩte na mbere na gũkenerera marĩhi ma kahũa na marĩa merĩga kwanĩrĩrwo nĩ thothaitĩ ciao. Ihinda-inĩ o rĩu arĩa thothaitĩ ciao itarĩ iranĩrĩra marĩhi macio magĩthingata atongoria ao kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra thothaitĩ icio nĩ ciarĩkia kwanĩrĩra marĩhi macio. Oroho arĩmi arĩa makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩmi ũyũ wa kahũa kaunti-inĩ ya Embu magĩthingata thirikari gũthiĩ na mbere na kũgacĩrithia thũgũrĩ ya kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Anthony Ndwĩga arĩ na ũhoro makĩria. Arĩmi arĩa marĩtie na methetwo ya mohoro ma mĩgũnda arĩa ao marauga rĩti iria manengetwe kavinda gaka matiracirire kuona nĩkĩo kĩao makoretwo magĩkĩrĩra kwa makĩrĩvwa waro. Toma kwa Justin Ndwĩga Njagi kuma Kirigi. Rĩti icio ndingiuga iraenjoku kũringana na ripoti iria tũranyitaga cia kuma nthĩ cia nja. Mbara nĩ yauma ati ũhoro wa Israel, ũhoro wa Iran, Amerika. Rĩu tũraĩ na kĩrĩgĩro te kuma mbeca. No rĩu mũndũ ũraĩ mũrĩmu no ũraĩ na kiro ciake na nĩ tũramenya nĩ ũragĩra kanyamũ kega na ciana nĩ kũvota kũthoma. Gũkũ arĩmi amwe na arĩa matarĩ maramũkĩra rĩti ciao makĩenda atongoria a ithĩ ciao kwa magĩkĩrĩra kĩo na kũmarutĩra rĩti ciao. Etagwo Charles Mũrethi. Niĩ nĩ mũrĩmi wa kahũa bare Kaburo kore. Ũndũ ũrĩa ũratũmakia nĩ atũcerithirie rĩti mũno na nĩguo tũvotire na nĩguo ciana na citeng'eririo cukuru. Rĩti yao nĩ ĩkarire mũno. Rĩu marenda thirikari gũtigĩrĩra wanathengia ũkorwa mararĩva makĩria ma ciringi 100 no amende ikwo ikiongerwa na wanaũkinyĩrwo ciringi 200. Ngũrani nene mũno nĩ ũndũ na vau mĩaka ĩrĩ na vau ĩraumaga na 70, 50, 80 igana ĩraembati. No rĩu tũkoragwo twĩrĩgĩrĩrĩte ovegana no nginya rĩti twĩke atĩa. Koguo mũndũ ũrĩa ũtonyete mũgũnda arĩ akarĩma nĩ ũrona kĩndũ. Bĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbara ikorwo ciathira tũkonekana tũgũkinyĩrio nginya igana rĩa 50 200. Ngĩripotera kuma kaunti ya Embu Bitagwo Anthony Ndwĩga. Ngorono ya wonjoria. Thirikari hamwe na honge kĩũmbe nĩ manyitanĩire gũtigĩrĩra nĩ mahe mbeũ njĩthĩ ũteithio ũrĩa ũbataranĩtie kũrĩo nĩguo makorwo makĩhĩmbĩria mĩeke rũhonge-inĩ rwa ngirigaca. Na hamwe na ũteithio ũrĩa maraheo nĩ wĩgiĩ kũmahũra njeki kĩmbeca, kũheo mathomo ma kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu, oro hamwe na mathomo megiĩ njĩra njagĩrĩru cia ũrĩmi na ũrĩa mangĩtura ona mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ aruna ao. Nĩ ndeto ehithũrĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa andũ ethĩ na arĩa marĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa ngirigaca bũrũri-inĩ anyiti itemi magĩkinyĩrĩria bata wa aigithia makĩria gwĩkuruhania thĩinĩ wa rũhonge rũrũ na gũtigĩra nĩ magacĩrithia biacara ya ũrĩmi na nĩguo na ituĩke ya kũgucĩrĩria ona andũ ethĩ makĩria. Maugĩte mayũ ma mbeũ njĩthĩ mangĩhĩmbĩrio thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa ngirigaca no mateme itemi nene harĩ kũhĩtana na ũnyihu wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. As a government-owned enterprise, we are very keen to work with development partners also in terms of pointing more resources so that we can create truly sustainable institutions. Because what are we looking at? We want agriculture to move away from subsistence into agriculture as a business and enterprise. We're expecting to see that government will give confidence to the market, give confidence to Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria hwaĩ-inĩ ũyũ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩmo makaya ma aikari Inoro shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ gwatũ gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iona ũndũire witũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke
woneke kuri andu othe na tutinogete ona hanini. Ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni mucii wa tuginotana. Inoro mucii wa tuginotana. Moto kubwa Kelelembe. Etaga nyoko Jarambae Angekoro yone mukamina tikoro arae Muno aenagia tanyata Otukoe Leukona siothio yanata Kufurie Jaramba Olio getekera Akabio Kai guathire ate awandiga Mukamie Kai duano yaku ya gotegeire ciurai Kai keno iria weragirwo ugethie ciana cia gogo ikeria mbembe ta ngũkũĩ nakwĩrikero nekeiraga mama mie gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe Kai gwathire atĩ ũgĩteo mama mie ũgĩcokio factory settings o rĩmwe Kai gwathire atĩ ũgĩteo Mukamie Ugesokio back to factory setting iye Wakinya kirera poni Geideria engineer Alan Na ukaririkana maina waya ngiraini Wandigire ndagwa na nduthi Mukamie Dare mone wero getweka buredi nae Kinya kũragira nguo Ugetigae Ukiuga ndongegũra ngui No kũgei Baba Success Ũrĩa wa Super Metro Namenyire nĩ mandũrĩtha Mukamie Rĩrĩa waigire kũndungata nĩ kwarema Ukiuga mũndũ nĩ arĩ nyina na kwaoe Ũgetiga nginya tokeni igĩrĩra Nakwĩrikero nekeiraga mama mie Gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe Kai gwathire atĩ ũgĩteo mama mie Ũgĩcokio factory settings o rĩmwe Kai gwathire atĩ ũgĩteo Mukamie Ũgĩcokio back to factory setting iye Maina wa tu bros Ulio gasoso kegumo Eibia baba Baiko geshen Egithene wekete ithabu Ugethie Ugekomborerwo kareni Nokĩigũĩ Mũtokoke o mũnene Mũraũĩ Maica maku makĩgĩa cama o rĩmwe Ndahona ngĩcoka nduthinĩ O harĩa ngĩrutanĩria ketha wa kĩrathi gĩakwa Wahĩtũkaga na mũraũ Wanyonaĩ Ũgaikũrũkia icicio ciothe nguone wega Nakwĩrikero nekeiraga mama mie Gũtirĩ wĩriraga kĩoya ta kĩigathe Kai gwathire atĩ ũgĩteo mama mie Ũgĩcokio factory settings o rĩmwe Kai gwathire atĩ ũgĩteo Mukamie Ũgĩcokio back to factory setting iye Maũndũ mangĩ maragerio nyũmba ya Toroguani Wagĩkuire mũcere ũgĩthiĩ ũhiki Etagwo Huani MK Thiro Watu wa Rongai Watu wa Kiserian
Nĩũkũnyuaga pineapple. Tago MK Thiro Roberto da Kamuno Makiri Tago Factory setting a very brand new song. Ametabu ina Inoro FM Retro Factory. Settings. Are we together? Tamu tena sana. Yateleza hii. MK Thiro doing well. Kia mami. Kelele. Dada nyambe gutware mwekwe maginya kure mwana wa Saudia. Twende basi. Tondu gutire kindu kiega ta gutigirira ati wa maito ni kumenya ati kwina opportunities cia wira kana kuri na mieke wingi muno ya wira ya kuruta wira. Oneho. And I'm telling you 300 heavy truck drivers. Mieke 300 ya matereva a truckita. Maturera. Turera ni chicho. Matereva maya mana ine maroli ici nene. Yene. Matirake andikwa kuria kundu gugwitwo Saudia. Wow. Na tuguo wika. Rikana. Yes. Nigetha wandikwo no nginya apply online. Na ku apply online urathie kure kwa m-ajira.com. m-ajira.com. Thank you. No nginya wandikio gwe nigetha m-ajira.com. Na reke ngwire urero ni 300 nigetha umenye atiriri opportunities icio ti nyingi. Mieke ni menyinyi. Na nigetha uthie interview ndungitwara atene maguru ugedo ka interview. No nginya witwo. Na nikio turakunengereria ino ya ku apply online. m-ajira.com. Muthenya wa Monday no ya tariki 11. Interview cigakorwo Nairobi na Friday cigakorwo Mombasa 15th. Na twakwira no walk-ins. Gutire te ume haha uthie wingirite guthagutha endoka interview. Acha. Gutire no nginya apply online nigetha maundu maku makorwo mega. No rikane kubuku umenye riu aiko ni kuremo ni kubuku. No hore thimu nigetha utairerio wega. Rehe na beo 0709 482 881 jokere. 0709 488 881. 0709 488 881. Sawa. Thank you. Na nginya kora wega tagatika ukurwa miaka 20 na 45 20 to 45. Wena driving license ya A na wena experience ya miaka 3. Yes. No kiririkana mawira ni maigi muno makiria to macio kwina mawira maigi muno kiria guthie ni kure kwa m-ajira.com. Yes. Ana hure na beo no ririkana wana wandikwa urandikwa mwena andu angi 299 we no ukore mundu wa 300. Tondu marandikwa 300 people only. Materefana ni arumei. Yeah. Yes. Na musana ni 48 per month. Wow. Na bonus of course ni gukora na johera nyingi muno makiria. Wathie triple kongererwo kindu. No kaiguriro murango wa kuruta wira na kure mwena wa Gulf kana Saudi Arabia. Na tuguo wika ririkana interview twakora ni Monday na Friday ni Mombasa na Monday no yukite ni muthenya ni guku mwena wa Nairobi. Na no nginya secure interview online m-ajira.com kana hora 0709 488 881. Sawa. Thank you. Bana ne maigi muno makiria wa maito igira ku kwa m-ajira.com. Wirore ni ukuona ginya kure mwena wa Dubai. No uthie utuike driver wa bodaboda. Mwena wa Saudi no urute wira wa nyumba. Na tugubika mwena wa Dubai no urute ginya wira wa miaka. Bana ne maigi muno makiria. Ni ukuligana na ore gathia. Urenda. Mutokoke omunene mura oe maisha makuma kegea sama ole mwe. Na gwale heno doge gweda bado gukumenyithia mundu gwitwo Jomo wa Nyathira kuja nayo ohoro wigie St Peters and thibitari wa St Peter and Anne. Sawa. Yes. Thibitari wa St Peter and Anne Roaka ni maramunyitoga ni muthenya wa urigitani utari na marihi na ni muthenya wa rucio Saturday ya rucio Rorakia abiria thaa 4 nginyagia thaa 10 cia hwaini ni ugathimwo no rigitwo mirimo ta kura thakame werera mato na manioro kungorota gae kuhingana manioro kuhingana mumero na thina wa mato. Are we together? Ugeda ohoro makiria hora 0722 150 620 0722 150 620. Are we together? Thank you, Joy. You're welcome. Anytime. Inoro FM. Ona mburo kairete inoro noyo era sinamu. Inoro FM. Aya basa tidutagaja maundu ni mega muno makiria beririkana ati kwina mieke ya matereba
mieke ya matereba kuruta wira kule kundu gitu Saudi Arabia ni gukorwo ugithi kuruta wira wa ndereba. Ririkana we no ginya ukorwo kinyitie miaka 20 o ginya 25 20 ginya 45 miaka 20 ginya 45 no korwo wina driving license ugithie kuria mwena wa Saudi Arabia. Ririkana interview ni Jumatatu ina yukite kuku Nairobi. Jumatatu ni kuku Nairobi na Friday iria next week ni kuria Mombasa. Na gutiri na walking ati ume haha ruthie wingirite aca joy no ginya ubuke interview yaku kuhitukira kuria m-ajira.com m-ajira.com nigetha kibuke mweke yaku ya gwika atia ya guthie interview kana ku apply wira ucio oneho na mushara ni muthaka ni muthondeke tondu uranegererio ciringi 48 o mweri na wathie trifo wathie wakagera kindu itagwo bonus iguru ya ciringi ici uraheo 48. Koguo ni ukibuke interview yaku kuhitukira kuria m-ajira.com ugithie interview na kwina mieke mingi mno ya mawira nigetha utige kuga ati utire mawira uko gwitu ni wakihe mweke wa kuruta wira kuria Saudi Arabia. Are we together, Joy? Yes, we are very much together. Ndo magwire mekahuru yo. Na sima kiwa misara ni urareheo ginya njohera tondu uragithio trip. Exactly. Ugakora wina njohera nyingi ugathukuma mbeca nyingi. To Saudi no urute wira ginya gya mwena wa Dubai. Kwina mieke mingi muno yaku ya gukora kihungura nthi kugerera kwa m-ajira.com. Yes. Na wira waku ni ku apply online nigetha gutigatuike ati wathio uguo mateharirie ati ni uguthiaga interview. Na no wakimenya riu Monday no ineo ya tariki 11 yes watu kado marathiire Nairobi interview yes na koguo riu no amia ndungithie Nairobi tondu ni Nairobi mwena uriku na ndungithie Mombasa tondu ni mwena uriku uyu ndimenya ni kiorero apply online kuria kwa m-ajira.com githitiguo nigetha maundu maku makorwo mekie magirite okuga tu nigetha uhote gukorwo githio kiruta wira na nja wa bururi sana Gulf exactly na Saudi no amia ni opportunity njega muno makiria that is true ngirifota iti ni mbeca nyingi muno makiria ngicibanga wega ri na no uge otiriri ngirifota iti uga gisave kana ya kaundu we uri huthagira njoherera itondu otiripo ni uraheo njoherera otiripo njoherera ukirina mwaka omwe ri we wi hando duhana andu angi matana githie interview by the way na riwa slots nini muno makiria magana 3 peke yake ithetiguo yes. they are 300 only. Imagine orero apply the you never know kana you never know twende kazi. Thank you so much. Twende gaf kenda ndaika 30 guku ni kwa Inoro FM ni mucie wotu ginota na tavarira thaka muno makiri yako ihuria getwo Joy wa Macharia yejetagwo Jomo wa Nyathira tukisonga nayo hadi tamati uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no kuthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanio cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana mitino ya fara ya mwaki iyo na njohi ndumiriri cia macaka ya imukinyire ariothe matigitwo Ngai aromuhe hinya Jesu akiuga moere matiũĩ ũrĩa mareka nyũmba itũ yathira tikũrigwo nĩ gwĩtwa werwo rĩrĩ nĩ irima ũrenda gũcũthĩrĩria werwo ũyũ nĩ thumu no ũrenda gũcama gũthiĩ gũtaha maguta ũcio nĩ ũrimũ kũnyua njohi cia ibango ũcio nĩ ũrimũ werwo tũmĩra mĩbira ũkũiga ũcio nĩ ũrimũ nyũmba itũ yathira nĩ ũndũ wa ũrimũ wa maitũ wathiĩ kũiyũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ona mburoka irĩte Inoro
era cinamo Inoro FM Netuva wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro. Arigi ya rume muthako wa volleyball ikirekari ya muthia mbere ya iria cia kwerania kana playoffs na iria ritafanio weekend yukite niritiritio kiharo-ini gia Kasarani. Ndumiriri-ini ya KVF rigino ira itiritio kuhe mweke athaki timu-ini ya Wafalme akuhaririria ni undu wa ngaragano cia gicigo gia CAF Zone 5 iria cia gwetha tigiti wa bitika cia gitaru kia Africa. Bitika ici iraharirio kuma tariki 1 nginya tariki 5 mweri-ini ukite wa gatandatu mucini wa Kampala bururi-ini wa Uganda. Akogeri no mwena wa iretu na igirete thiku yake eri nyarari cia KPC Kenya Pipeline Company ikianura Post Bank na setithatũ kwa ĩmwe rũcinĩ rũrũ akiharo-inĩ kia Nyayo koti ni ya muthako wa ikabu. Hau gabere nyarari cia DCI maguthire hatarĩ tha aruna ao a KDF na setithatũ gwa gĩbũgũ iria ciuma cia pointi 45 gwa 13 45 gwa 13 na 45 gwa 15. Anao KCB maguthire airetu a thukuru wa University wa KU na seti ithatũ gwa gifugo. Athaki timu-ini ya wanamvinyo Tusker FC maredo marute magorogonia weekend ino ni kotu wao Yulen Mata uria ugite rucio rwao kirafu-ini giki rukumenyekana na uria meguthaka ngucini itigarite cia rigi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Tusker iracemania na Bidco United weekend ino amete akiuga guthaya kwa athaki amwe nikuo gwacũngĩrĩirie kuhotwo kwao kwa bao ĩmwe gwa gĩbũgũ weekend thiru ni Nairobi United. I am patient with the players, but in a game there are crucial moments. There's a first touch, there's a cross, there's a shot. You can't miss it. You are paid for that. So maybe we can say that some players have given up for the league because they know that it's obvious now that top 5 is over. Maybe they gave up and they manage their emotion, they manage their energy to play 100% on the cup. But it's a wrong calculate to do that because I am the coach and we have a board and we will decide who stays and who gonna leave the club. So in terms of individual performance, if some players behave that way, like okay, I manage to stay fit for the cup, me as a coach, I will kick them out of the cup and I will kick them out of the club. Kaida-inĩ gaka Tusker FC ni akanana thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League na pointi 41 23 thutha wa atongoria a rigi no Gor Mahia. Kũngĩ nacio njamba cia kaunti ya Murang'a Seal makanyita ũgeni Kakamega Homeboys mũthenya wa Kiumia St Sebastian na Park thaa kenda cia mĩaraho. Seal na arĩa makoretwo na rekodi ya gũte ngucanio-inĩ ciao cia ica ikuhĩ nĩ 11 na pointi 38 thutha wa hĩmbĩtano 30 iria mathakĩte gũkinyĩria rĩu. Na muthaki gikiro kia midfielder Kevin Wagaya timu-ini ya Nairobi United ni atugitwo na ngerenwa ya muthaki mwega makiria wa mweri wa wa April thĩinĩ wa rigi ya Kenya Premier League ni KPL. Wagaya na uria uratonyire na Boys gatagati-inĩ ga kimera giki mweri-inĩ ucio wa kana amathire bao ithatũ magithaka na irabu cia Mara Sugar Murang'a Seal ũndũ na kirabu kia Mathare United. Muthaki uyu wa miaka 20 akoretwo rĩ na kimera kiega timu-inĩ no kuma atonya gũkũ mweri-inĩ wa February agĩteithĩrĩria anake aya a Godfrey Oduor gukorwo marugamĩire na bainya na pointi 48. Shabiki Sport. Kwa marĩtwa njĩtagwo Gakuha Ndung'u njikara gũka wa Ngware international na kũrĩa ũguo ngoragwo ndĩ mũndũ wa Barcelona na nĩtũrakĩona thaa ici nĩreka wega tondũ ina vijana young na coach nake sambamba antrona rita rĩrĩ ntamya kuoya gĩkombe kĩu kĩa La Liga na kũrĩa England nĩ ngoragwo fan wa Manchester. Nĩtũrakĩona thaa ici na Kariko na kinya ragĩka wega na nĩtũrona ona gũtuĩka rigi nĩ gũthira nĩtũrona Manchester nĩreka wega na tũratanya ĩkorwo ĩkĩingĩra Champions League na ĩkorwo rigi next season no ĩkota kũruta gĩkombe kĩu nayo nginya Premier League. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtari njata the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Inoro FM. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Wanashia wega thaa ikomishia hwainĩ iria tigarĩtie ndagĩka 23. Anti Fidelis wang'ang'ania gũkana mohoro na njĩra ndaya na gatagatĩ ka marĩa kũharĩrĩirie.
nĩ atĩ namba ya arĩa makuĩte thutha wa kanio kware-inĩ ya kwenja thahabu mwena wa Kacheliba gũkinya 15. Borithi kaunti-inĩ ya Nyeri gũikia ngono ekwĩrwo 7 marĩ na kilo 500 cia nyama cia ng'ombe cia wĩici. Aikari a Mwandagoretia mũhuro gũkaya thutha wa kũheo notithi ya gũthama kwĩna rũĩ thengia ya watho wa igoti. Wanaciara wega thaa 10 cia hwainĩ. Auntie Fidelis nĩ ũka na mohoro macio na mangĩ maingĩ marĩa rathiĩ na mbere gũgũthagathagĩra. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM no kuririkania ngwirete thibitarĩ wa St Peter and Androaka nĩ maramũnyita ni mũthenya wa ũrigitani ũtarĩ marĩhi na nĩ mũthenya wa rũcio 9th of May 2026 mũthenya wa rũcio Saturday no yũkĩte kwambĩrĩria thaa 4 cia kĩroko nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgathimwo na ũrigitwo mĩrimũ ta kura thakame, kũgerera matũ na maniũrũ, kũng'orota ngai, kũhingana maniũrũ, kũhingana mĩmero na thĩna wa matũ. Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria hũra 0722 150 620 jokere 0722 150 620 nĩgetha ũkorwo ũgĩtarĩrio maũndũ maingĩ megiĩ ũrigitani wa mũthenya wa rũcio. Sami Kiambo Mundo ne oragia Den Donanira tore agima tukiendana Gĩkwĩra nĩndĩtera na ngaigania Gĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ Ukenjero na wetaguo noketa Ukenjero na wetaguo noketa nama Ando enda timokimo wa mata Utairie komuna kaigo anyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na mĩito yakwao Ekio mundu eteithie na mĩito yakwao tene Kanatia Gathiaka Mwana Wanjeri Hapa wa Kiambo Imekere gĩthiũrũrĩ tondũ ũrĩa gwatuka tiguo gũkĩaga mwĩra wa ngoroto nginyo gakinya nĩciaraga nĩkahuna mwene ikaire nĩciaraga nĩkehuna mwene ikare hau tondũ wenda ti mũkimo wa mata ũtairie komuna kaigo wa nyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Reke mundu eteithie na mĩito yakwao Reke mundu eteithie na mĩito yakwao tene Abiarũgamia gwe Samu wake abonya bedehe biro ya very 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 urgent wana watwarĩkĩrĩria nĩngũcokereria nĩgetha ndĩkanie nawe tena Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro Mũikari wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Olkalau nĩ ũramenyithio kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ gĩgakorwo na nominations tarĩki 8 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Olkalau Honorable David Keraho kũhurũka. Nĩ mũkeyumĩria tũcagũre mũtongoria witũ. UDA, kazi ni kazi. Sami Kiambo Mundo ne oragia Donanira tore agima tukiendana Gĩkwĩra nĩndĩtera na ngaigania Gĩkwĩra bata wakwa nĩ kũgĩa mũciĩ Ũkĩnjĩra na wetaguo noketa
weta ngono keta nama Ando enda timoki moa mata Utairie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na meito yakwao Ekio mundu eteithie na meito yakwao tene Kanatia Kathiaka Mwana Wanjeri Hapa wa Kiambo Ngai mekere githiorore tondu ria gwatuka tigwo gukeaga mwera wa ngoro nginyo gakinya niciaraga ne kahuna mwene ikaire niciaraga ne kahuna mwene ikaire hau tondu endo timoki moa mata utairie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Nekio mundu eteithie na meito yakwao Nekio mundu eteithie na meito yakwao tene Kamau wa Congress Na Gideon Ukiuga atia Orwo niwe Menyete ate wale iniolo ria mbake Wale mburi arwaga theta kiraga Na mea ngota njoke konga iroa Ithewe nyongo ya mwingere tagaga Ithewe nyongo ya mwingere tagaga mutanguri Hakiangai Tondo enda timoki moa mata Utahirie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na meito yakwao Ekio mundu eteithie na meito yakwao tene Sami Gaito Kairibo Media Ukiuga atia Ona urie Felix Mundu mugo Mwana mondo tulete te kuvatithio Ikuonania ndarĩtĩkĩra kwerira Ingetora ngũthaithaga toke mũciĩ Na cindano ya mĩaka 11 rĩ Na cindano ya mĩaka 11 rĩ thĩinĩ Tondu wendo timoki moa mata Utairie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na meito yakwao Ekio mundu eteithie na meito yakwao tene Mundu ni oragia Sami Kiambo Tokurogerera Ndarega kuhura mai na ndere Iota migwe yakwa rĩngĩ na ngema Kuyaitikana hetũke migwe Ndĩrĩage ciarando na ikĩhetũka Ndĩrĩage ciarando na ikĩhetũka na igathiĩ Tondu wendo timoki moa mata Utairie komuna kaigo wanyina Na gesingane kiayo ire ngwatero Ekio mundu eteithie na meito yakwao Ekio mundu eteithie na meito yakwao tene Danjo Riorengen I'm telling you. Mundu eteithie na meito yakwao Utana tuka Itutairie kayo na kaigo wanyina
etagwo Samuel Kiambo ni ndigitagwo Joy wa Macharia na ndigitagwo Joy wa Joy oi Ngai mwathani umuthi muthenya wa Friday jitagwo Joshua Nyadis Friday alafu tena unajua hiyo energy tuna save kwa sababu ya usiku. I know. Yeah, today we have Macharia Mwini and who and 90K Musa kada ya mabati eni utirageroria wine leo mothe tida to waste a lot of energy. I know yeah, because of tonight and you know tonight gonna be free no thamaga messages ya kwa dago tumira kuria thina gutumaga sitare na kireta riu gatuma sina full stop nyingi kare kwenda kibodi andu kinya githa ciara ikarituha na marito matirarika afu na huthagira ino auto ke correct winyandikagira marito no ndirahata gukikate nguthoma to ndikoragwo ndini no ingiona yaku na nditindaga mithoma njugaga tu tuned Muikari wa gicigo kia ubunge kia Olkalau ni uramenyithio kiama kiria kirathana kia UDA ni gakorwo na nominations tariki 8 mweri uyu kwambiria thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 11 cia hwaini. U ni thutha wa mubunge wa Olkalau Honorable David Keraho kuhuruka. Ni mukeyumiria tucagure mutongoria witu. UDA, kazi ni kazi. Ngenia onjerete atene omaririkanaga ciana ngwera tikĩronda kana cigo cia managu Ogiri ate ndũngĩkora we mũnini gwĩtonda ndiũkĩana nogo ya njamba ũthamanagie na mĩri Ndiarendeke karagita tehunyokere gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora karorore itenderete ni kuigwo wega ni nyina Kuihuria Inoro FM Kuihuria Nondo kere njamba gukomaneta korogota wethikererie wego gituoka matangari Ati ugeithie ciana cia kumenya kuria ithomagira uria wagutarete aria ukumea niguo uthe Ndirendeke karagita tehunyokere gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigwo wega ni nyina Andro Mohea Mheshimiwa Dheka Wandwekeire morigo kindamania ta muramba giterera ndekie kothi niguo uthukirie maisha Wakite wiceketie wituage ngamburi rina ciĩranĩro cia ngomango gwĩtayo tondu ũrĩa ũyũ Ndweke karagita tehunyokere gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Komeno ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigwo wega ni nyina Tonia Keitheria muthuri wa mutumia waku Ciana kenegio cinyagetie rũru igĩtarwo nĩ mũgwanja mwena ciakwa nĩ 10 Atwĩkire Iburahĩmu wĩtagwo ithe wa rũrĩrĩ ĩkĩra kĩo wethe ũngĩ aya igũgũkua tha Ndweke karagita tehunyokere gĩcagi mũcirerie waku angĩanga yake ũgarũrania Ya kenyenda konyenda rora ciana no irakora tarorore itenderete ni kuigwo wega ni nyina Jobis
Salimiana Seattle sana Salimiana Limbs Seattle. Upcoming star all the way from Murang'a County. Kora mwanangu kudogo kwetua Yega location. Kora kudogo kwetua Mugoruwada. Kudogo kwetua Kangema constituency. Kudogo kwetua G either to barweta gono ya jaba. Tawo nyina wajeli. Ado theka gira bu theka uregi. Ndore kiri gugaga. Ndio leo kireo. Ugaga arafu. Atigana ni. Nani eyo. Hauruma na. Gomeno. Nuruma ngari hau. What is the inspiration? It's not an inspiration. Ni moro marathi na mbere mutorire-ini. Na riu ni no njuge atiriri. Rasi na ritha karire ni kuigwa wega na ithe. Kuringana no raina. Witha ici ni mutumia raina. We waina niguo kuwe. No inire mutumia muthuri riu. Tondu maigite wega unyinire on my behalf. Ugese no ritha karite ni kuigwa wega na ithe. Rukinyire mundu. Hamurura rukinyire. Wano woge inauge. Aracia diane ndweka karagita te hunyokera gicagi. Kwanyu niku? Kitu ni gwakwa kora jikaraga migota. Kana Dubeli. Ndweka karagita te hunyokera megota musireria waku wange ngai yake ugarurani. Yakenyenda konyanda aracia nano irakora. Tarorore itendera tene kuigwa wega ni njomo. Wabe. Kana juge dali hunyukire megota. Juge ndenda go confess. Ndenda dali hunyukire megota. No ngai agiuka. Ona ciana ithakarire ni kuigwa wega ni njomo inda. Ndego soke koro dusiga wega. Soke dusiga wega soke koro kenete duratuma. Ugicionaga. Eti Tadu tebe tabo hizi. Bayano. Atu inuke. Adi dia inuka raisi. Atu di. Te inuka. Tu adi na bera shukija shua. Wena. Karibu dali kuo. Karibu is on leave. Oh my goodness. No jikalie Jogona. Jogona dogo ikira na Jomo. Karibu sana. I'd be glad to have him on board. On board. Kira Reikio Kedo. Goikio Kedo ni goikio. Tondu ni ugakiona musara muico kana gutanya kuma kuri nie kana ni kindu kiriku Deka weekend no kijige wega mutu. Yeah, certainly. Certainly ndinge kwagira kanyamo kanyinyi. Ngiruma twakiuma muge kiruma. Wete. Yona kana ukihararie. Kuhararia naguo ni kuga atia? Baba gitigare ari o baba. Kuhararia ni kuhararia gakombe. Kuhararia gakombe. Hau ndega. Na tiga kire muhuyu. Karuga kira kihuyu. Ikagekiro na ihenya. Kihuyu ni kihuraga. Kana pressure kire. Kia kunuroro uguo ri. Kihuyu ni yuka gikaingiha. Ona wakunda na ihenya nawe ri. Ukahana Father Christmas. Ukondelini. Karibu sana Njigosh. Mode fagite ki? Leo tuko na kijana anaitwa DJ Mark George. Perfect. Sasa leo ni Feel Good Friday. Mode ni kuigwa wega. Kwenda zao. Kwenda zetu. Friday. Kisisi. Friday is okay. Karibu. Okay, ni Friday. Madenge. One ndemuri ni alirwara. Ugaba eto inuke. Ndirauga muthi ndiugaga. Muthi ndainuka uyu. Kiatigwo. Show ni yako ihuria. Anachwa. Okay. Ona ginuka tha ici. Eto ndake na kundu aragithie ni na ni Friday. Handu athia akahaga eri. Amejashire yake ndire na fomu. Ona ndire area. Neje hithire. All right. Basi nditagaja, thank you so much muthikiria. Tukutane kesho. Tabarira ya Rashulia Sunday edition. Jitagwo Jomo anyathira bye and bye for now. Nina nitugi kusema ni utuko. Nina dige kiuga nina nitafati kuga bye. Na gotigana na rwebonya deta muno makiria rwa moini werega kuhuruka miaka mingi muno all the way from Uganda. Etagwo Sera na huruke horo rwetagwo She's Contagious. Nice one. I love it. Tupatana jioni usiku kama kawaida kama dawa tuna Mark George. Thino watavarira thaka muno makiria tavarira ya mugithi na muthenya wa muthe twina masharia moini na mundu gwitwo
90 Get this love from me, boy, you can never ever from me. You got this feeling that this love could be, boy, you can never ever from me. Got this love, boy, you thought you could ever have, boy, you go run this thing if I give you love. How could you ever think you could get into love with me? She's contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realized. Why you been out? Me not been alone. The love in them just a waste of time. I like them I talk, take my people. So kind of thing, just a waste of time. What a peace of mind, beautiful eyes, more than the size. She's naturally wise, intoxicated. She not believe in men, possessed by a but she can't take no man. I will sell anything to get anything. She make me tingling when she take her time to sing. But she sings, say na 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 na. She make me wish you mine. She's contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realized. Why you been out? Me not been alone. The love in them just a waste of time. I like them I talk, take my people. So kind of thing, just a waste of time. You got the fire, not my desire. Oh, my love is set up, yo, one name I call. Sing a miracle, buka buka. You got to realize kind of love from me. Please look into my love innocence. I'll give away my body to the rest. And if you wanna get deep in my heart, forget about your pride and bring me She's your best. contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realized. Why you been out? Me not been alone. The love in them just a waste of time. I like them I talk, take my people. So kind of thing, just a waste of time. What a peace of mind, beautiful eyes, more than the size. She's naturally wise, intoxicated. She not believe in men, possessed by a but she can't take no man. You got the fire, not my desire. Oh, my love is set up, yo, one name I call. You got this feeling that this love could be, boy, you can never have her from me. She's contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realized. Why you been out? Me not been alone. The love in them just a waste of time. I like them I talk, take my people. So kind of thing, just a waste of time. She's contagious. She make my heart flip all the time. She's contagious, but she never realized. Why you been out? Me not been alone. The love in them just a waste of time. I like them I talk, take my people. So kind of thing, just a waste of time. Paris, baby. Contagious Sarah arwakinya gatha ikumi cia hwaini ceceni hakuhi nawe alo umuthi ni Feel Good Friday tugukorwo tukirika thiini wa mwago munene ma wa tabarira ya shwa muthenya wa Jumaa guku ni kwa Inoro mohoro na njira ndaya thutha mutheri shwa unitha wa irimu alo Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu Inoro FM Inoro hwaini namba ya aria makuite thutha wa guthikanio kwari-ini ya kwenja thahabu mwena wa Kacheliba gukinya 15. Borithi Nyeri guikia ngono ekwirwo 7 mari na kilo 500 cia nyama cia ng'ombe cia uici na ikaria mwandaguriti a muhuro gukaya thutha wa kuyo notithi ya guthama gukuhi na rui thengia ya watho wa igoti. Ithuĩ
tũtigĩtie 7 meters kuma rũĩ arabu andũ aya marokaga gũthima rũĩ magathimĩra igũrũ ti harĩa agĩrĩirwo rũĩ wagĩrĩirwo ũthimĩre gatagatĩ gũthiĩ ũguo magakwĩra ũtharie nyũmba ciaku ciothe. Nĩ tũre expect atĩ o ũguo andũ mareyumĩririe na arĩa angĩ arĩa twĩna kura nĩ tũkahota kwĩyumĩria na tũhote kũbanga bũrũri ũyũ. Nyama ici ũguo cipakĩtwo kana ũguo ikuharĩrĩirio nĩ cingĩekora mũkawa-inĩ kana mbucĩrĩ-inĩ kana handũ hangĩ na ituĩke cia kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo atĩ nyama ĩyo ĩkumĩte handũ ĩtarĩ ndore, tondũ andũ nĩ tũrona matinetĩkĩra kwĩyumĩria tondũ tũtietirwo ta Wanjikũ tũkĩiguithio tũgũthurana hamwe, rĩu matiramenya kana nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Namba ya andũ arĩa makuĩte thutha wa gũthikanio kware-inĩ ya kwenja thahabu rĩu ĩkinyĩte 15. Nĩ mũtino ũramahobanĩirie itũra-inĩ rĩa Ramos mwena wa Kacheliba gĩcigo-inĩ gĩa Pokot ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Pokot marĩ kware-inĩ ya kwenja mahiga ma goro ma thahabu kũringana na riboti iria iheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Mũtharaba Mũtune. Na kũratuĩka arĩa mararĩ kware-inĩ nĩ marakinyĩte 60 ona gũtuĩka amwe ao nĩ marahotire kũhonokio. Arĩa mahonoketio marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ ya Kapenguria rĩrĩ thirikari nayo ĩrĩkĩtie kũhinga kware ciothe mwena ũcio. Obitha mũrũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ ũcio wa Kapenguria augĩte nĩ matangĩkĩire arwaru 5 arĩa mararĩ na nguraro njũru amwe nginya makirengwo ciĩga imwe. Nilisikia tu mawe tu alistahili anaanguka tu sasa mawe akaanguka tupata tu kwa hapo chutiti kwa hapo tu sasa ukapata si hapo wengine hata kwenye alikuwa hapo akanyorosha hao yote wengine wachache ndio wameponako wengine walibaki hapo ndani. So 5 patients were brought in yesterday evening, 4 men and one female patient. 2 of them had severe crash injuries and had to have emergency surgeries, including amputations and toileting of the wounds. One of them had a suspected head injury and also is due to be taken to theatre for repair of the lacerations. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire waki wa barabara kilomita 217 kaunti-inĩ ya Laikipia. Akiaria rĩ icera-inĩ kuo ũmũthĩ augĩte kaunti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩtigĩtwo na thutha mũno harĩ ũthii wa na mbere. Ekwaragĩria mũingĩ thutha wa kũrugũria waki wa ceceni ya Huduma Center taũni-inĩ ya Doldol. Icera-inĩ rĩrĩ rĩa kaunti ya Laikipia umagaritio nĩ mũnini wake Professor Kithure Kindiki, Minister wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku, Mwandiki Mũkaru Patrick Mariro na atongoria angĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hii barabara ya kutoka Nanyuki mpaka Doldol kilomita 60 tumewapatia pesa ya serikali shilingi bilioni 4 kutengeneza hii barabara yenu. Tayari tumemaliza kandarasi. Tuko na contractor anaitwa Hechiang. Atakuja hapa in the next 2 weeks aanze hii barabara, na sio hii barabara peke yake. Tuko na barabara 6 mpya ya watu wa Laikipia ambayo tumeweka katika budget ya serikali na tumekubaliana ya kwamba kilomita 217 mpya ya lami inajengwa hapa Laikipia. Thiko nini tu thutha wa igoti rĩa mĩgũnda rĩa Milimani kũrugũrio mũmũri wa nyũmba kana kũrũgamio mũmũri wa nyũmba cia arĩa marakĩte hakuhĩ na rũĩ gĩcagi-inĩ gĩa Kware Ndagũrĩti ya mũhuro. Aikari a itũra rĩa Kinyanjui Road nĩ marĩkĩtie kũheo notithi ya thikũ 14 kwehera hakuhĩ na rũĩ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhe kanya kamĩtĩ ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi kũrũtheria na gwaka njĩra cia maĩ ma kũhĩtũkĩria kĩguo. Ĩndĩ aikari maugĩte kamĩtĩ ĩno ndĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mabu ya tene ĩrĩa yonanĩtie magĩrĩirwo gũtiga mita 3 nginyagia 6 kuma harĩa rũĩ rũrĩ. Wainaina wa Kamũkwa no ũrarũmanĩrĩra na ici. Ithuĩ tũtigĩtie 7 meters kuma rũĩ arabu andũ aya marokaga gũthima rũĩ magathimĩra igũrũ ti harĩa agĩrĩirwo rũĩ wagĩrĩirwo ũthimĩre gatagatĩ gũthiĩ ũguo magakwĩra ũtharie nyũmba ciaku ciothe. Rĩu gũkũ nĩ tũkĩirigĩte tũkehera maĩ namo maĩ makerigia, no nayo thirikari ĩna rũtha ĩtige gũtũkomera. Nĩmo makaya ma aikari a itũra rĩa Kinyanjui Road rĩruta Ndagũrĩti ya mũhuro na arĩa mĩciĩ yao ĩrĩ mita 10 hakuhĩ na rũĩ thutha wa kũheo notithi ya thikũ 14 makĩendwo mathame ona thengia wa mĩcoro ya
ya mapwire mari nacio kuonania matige mita 3 nginya 6 kuma haria rũĩ rũrĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Ngiciri Kĩng'atua. Twĩrũtha tweherie nyũmba iria iho maĩ methĩ na ithuĩ tũ igũrũ rĩ tũgĩgĩthengia nyũmba tũcoke tũgĩthiĩ kũ na kũu tweherete nĩkuo kũrĩa tuonete haha nĩho hega hagĩrĩirwo nĩ gũikara tũngĩtana buti cia kuma harĩa maĩ marĩ wanje gũthiĩ deep ya thĩ maĩ macio mekũraihu mũno. Tarĩu kuma nginya rũĩ rĩ wewe ũtũtharie nyũmba ici ciothe rĩ na nyũmba ici nĩcio andũ nĩcio ũraikara na ciana ciaku nĩcio mũrathomithia ciana nacio marenda tũthiĩ kũ. Matetetie mapwire rahũthirwo nĩ komishoni ya ũtheria wa rũĩ rwa Nairobi makiuga mita 3 nginya 6 iria magĩrĩirwo kwehera ciagĩrĩirwo gũthimwo kũringana na wario wa rũĩ. Julius and I'm the surveyor. According to the map, hii mto ni 3 meters from the center line of the river. So hao watu wenye walikuwa wamekuja walikuwa nasema ni 10 meters but it is supposed to be 3 meters from the center line of the river. So atujui which map they are using. Ũhoro yũkĩte matukũ manini tu thutha wa ikari ya itũra rĩa Kware ndagũrĩtia mũhuro gũthiĩ igoti-inĩ rĩa mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Milimani na kũrĩa ũmomori wa nyũmba ciao ũrarũgamirio kwa ihinda kinyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo thikĩrĩrio mweri tũkĩte tũrĩa wakili Steve Bogwa aratarĩria. No tũkũhoya igoti ritũ rĩrũgame na kĩhoto tondũ nĩramenya atĩ a Kenya thaa ici mategemeire gatiba. Tondũ gatiba no ĩngĩhota kũmagitĩra hatirĩ hĩndĩ twĩkorwo tũkirorera atĩ andũ aitũ marahotomio tũkona marahũrĩrwo biacara ciao nyũmba ciao cia gũikara anake gũtirĩ na mawĩra ma kũruta mau nĩ maũndũ marĩa twenda kũregana namo. Arũina mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kinyanjui Road Leruta ndagũrĩtia mũhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tuthie kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu na maobitha borithi nĩ marutĩte mũkana kũrĩ ekinaĩ arĩa makoretwo magĩtabania ũici wa mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Mũkana ũrutĩtwo nĩ County Commissioner wa Nyeri Josephat Biwott thutha wa gũikia ngono ekwĩrwo 7 arĩa maranyitĩkanire na nyama makĩria ma kilo 500 iria ratanyĩtwo gũtwarwo cienderio-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩyo. Theuri wa Mbogo nĩ aratariria. Kũrĩ na ũhũthũ mũingĩ wa Nyeri ũkoretwo ũkĩrĩa nyama iria ciumanaga na mahiũ ma ũici na iria nyingĩ ciacio itakoragwo ihetũkĩire moko-inĩ ma maabitha a kũrora wagĩrĩru wa nyama. Tuona pia kwĩna mũhũri ũthondeketwo ũrathiĩ kũhanana na mĩhũri ĩrĩa tũhũthagĩra that is namba ũrĩa ciandĩkagwo no tarora shape na design kona nĩ tofauti. Nyama ici ũguo cipakĩtwo kana ũguo ikuharĩrĩirio nĩ cingĩekora mũkawa-inĩ kana mbucĩrĩ-inĩ kana handũ hangĩ na ituĩke cia kũhũthĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ na ũmenyo atĩ nyama ĩyo ĩkumĩte handũ ĩtarĩ ndore na ona ĩkĩonekanaga ta ĩ ndore ĩngĩakorwo ĩroretwo na mũhũri ĩkĩrĩirwo thibitisho na mũhũri ũtarĩ ũrĩa wa officers arĩa malaicensetwo. Ũũ nĩ thutha wa rũhonge rwa borithi na maabitha a thirikari ya kaunti ya Nyeri kũhithũkĩra mũciĩ ũmwe mwena wa Mĩca Nyeri ũgĩkũĩrwo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũthĩnjagĩrwo ng'ombe na mbũri cia ũici. As you can see here, leo tumeshika one of the main suspect. Tumekuwa tukifuatilia kwa umakini sana. So tumeshika ng'ombe not less than 3 na kuna dalili kwamba kuna ng'ombe zingine tayari alikuwa amechinja na amepeleka nyama bale anakuwa anapeleka. Kuringana na County Commissioner wa Nyeri Josephat Biwott ekwĩrwo 7 nĩo marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere wa kũrĩa nyama icio iratwaragwo. Tumeitisha mkutano kati wa watu wote wa butcheries because tunaona hii syndicate some of our butcheries are involved. So tumeongea na mtu wetu the chief officer wa livestock na director of veterinary services tuwe na mkutano na watu wetu wa butcheries wote wa design system on how they are going to manage themselves because hatuwezi kubali mtu aibe ng'ombe. You can see even the hygienic situation ya wale wamechinja hao ng'ombe na hiyo nyama ilikuwa inaenda town wananchi wanaenda kukula without knowing. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyeri Jeta Theuri wa Mbogo. Gĩkundi kĩa aikari a kaunti ya Mombasa nĩ matũgĩrĩtie namba nene ya andũ arĩa marayumĩririe kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Maugĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũingĩ nĩ wĩharĩrĩirie kũrehe mogarũrũku ma ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Morĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC gũthagania mĩhang'o ĩngĩ ya wandĩkithia wa andũ matũra-inĩ na ihenya. Francis Madini aratarĩria. Aikari aya kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mvita kaunti-inĩ ya Mombasa moigĩte mũingĩ nĩ ũreyumĩririe na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ kĩonereria gĩa atĩ mũingĩ nĩ ũkanyita itemi na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Nĩ tũronire andũ ũrĩa maraumĩrire na maraumĩra na wendi mũnene mũno wa kũmenya atĩ mena jukumu ya gũtuĩka atĩ bũrũri ũyũ nĩ maũbanga na nĩ matua matua nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ. Koguo nĩ tũre-expect atĩ o ũguo andũ mareyumĩririe na arĩa angĩ arĩa twĩna kura
nĩ tũkahota kwĩyumĩria na tũhote kũbanga bũrũri ũyũ. Aikari aya mathiĩte na mbere na kuuga mũingĩ nĩ ũbatiĩ kũheo kamweke kangĩ ga kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga kũrĩ na Akenya aingĩ matarĩ mareyandĩkithia. Hakwĩyumĩria matiĩyumĩrĩtie andũ othe, koguo nĩ tũroria IEBC kũgĩe na ihinda rĩngĩ bado ya woithia wa kura, tondũ nĩ tũngĩenda andũ othe mũndũ ũkinyĩtie kuoya kura akaparticipate kuona atĩ bũrũri wake nĩ aũtuĩra matua, nĩgetha kĩrĩro gĩkĩ tũrarĩra na kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo bũrũri-inĩ tũhote gũkĩnina na njĩra ya ũikia wa kura na gũtua matua marĩa magĩrĩire. Mathiĩte na mbere na kuuga ona mbeũ njĩthĩ nĩ monekete na nĩ marutĩte mwĩhoko wa gũkeyumĩria kwa ũingĩ thĩinĩ wa ũikia wa kura gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Vijana wengi wamelalamika ya kwamba hawajapewa vitambulisho at the right time kwenda kuchukua kura. Kwa hivyo tunaomba tena wairudishe tena, vijana waende wachukue tena kura zingine. Ikifika 2027 vijana wapate haki yao, wapige kura, na matokeo ambayo tunaona ya 2027 this time tunaona yatazaa matunda. Kahinda-inĩ kau no mathiĩte na mbere na kuuga gaka nĩko kahinda ka mbeũ njĩthĩ kũrehe mogarũrũku marĩa makoretwo makĩendekithia thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria. Vijana wote kila ambaye tunakaa na wao wanasema uongozi wa wazee ndio imewaleti down. Kila tunapokwenda kwa uchaguzi wazee ndio wanarudi ndani ya serikali. Sasa vijana wamekataa mambo ya recycling, tunataka uongozi upya. Mimi kama mzee pia ninawaunga vijana mkono, maana ndio viongozi wa kesho. Sasa hii kila kitu kimebadilika ulimwengu mzima. Ni lazima tukubali kama Wakenya, tukubali na mageuzi, tukubali na mfumo mpya ambapo italeta vijana wetu ni wasomi saizi. Lazima tukubali na mfumo wa wasomi. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Bũrũri wa Kenya rĩu ũrĩ na gĩkundi gĩa ataaramu 75 a kũhonokia andũ mogwati-inĩ ta ma kũgwĩrwo nĩ nyũmba, mĩtino mĩũru ya barabara, gatagatĩ-inĩ ka mĩtino ĩngĩ ĩrĩa ĩbataranagia ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nĩ gĩthomo kĩrĩa honge cia waki thĩinĩ wa kaunti cia Kiambu na Nairobi ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi ciamũkĩrĩte kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe kuma thirikari-inĩ ya bũrũri wa Poland. Nĩ mwandĩki witũ Erwa Mwangi ũrahinya ici. Nĩ maabitha a kũhĩtana na mĩtino kuma kaunti-inĩ cia Kiambu, Nairobi na rũhonge rwa borithi makĩonania ũtaaramu ũrĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩa kũhonokania mogwati-inĩ ta ma nyũmba kũmomoka kuma kũrĩ gĩkundi gĩa Polish Center for International Aid PCPM. I am confident that the knowledge, skills and capacity developed through this initiative will significantly contribute to reducing the number of victims of construction disasters, particularly in densely populated Nairobi metropolitan area and elsewhere. Maabitha 75 nĩo mambĩte kwĩgwatĩra gĩthomo gĩkĩ kĩa ngathĩ ya igũrũ kĩa ũhonokania nginyagia wa mĩtino mĩũru ya barabara rĩrĩa yahanĩka, gĩthomo kĩrĩa mathomete kwa ihinda rĩa mĩaka 2. During the last 5 months, there have been 8 building collapses in Nairobi. Unfortunately, 14 people perished in those building disasters. But joint efforts of the Nairobi Kiambu Urban Search and Rescue and the AMU Urban Search and Rescue Team, Kenyan Army, Kenyan Red Cross, Kenyan Youth Service, they have saved 28 people. Muoroto mũnene wa gĩthomo gĩkĩ nĩ kũhonokia andũ aingĩ makĩria ta ũrĩa kwahotekeka. Gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana nĩ gĩcũngĩrĩirie namba ya arĩa mahonoketio mĩtino-inĩ ya nyũmba kũmomoka Kiambu na Nairobi matukũ-inĩ maica ikuhĩ kuongerereka. Engineer Newton Toby, CEC wa ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga atĩ nyũmba nyingĩ iria cikoretwo cikĩgwa nĩ ene kũgerera njĩra ya Google. Maybe some of these challenges that are happening, especially with the recurrent to collapse of buildings, is due to a result of incompetency. I would wish to state that the challenge with regard to these constructions is not lack of engineers. We have enough engineers that have been trained and certified, but the challenge that we have is that sometimes people want cheap things. Mothekeda gĩkundi gĩkĩ gĩkĩrĩkana no kĩo kĩrĩ na ũgĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro na nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩa ũteithio mũnene. Actually, as rescuers, we don't love strategies. Some of us have suffered deep depression back then as we rescued in our missions, so we don't love them. But if it comes, as I said before, we will be ready to do our mandate. Shesheni ya kwina Inoro FM kuma Kiambu tauni ni njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona cihanda thaa 11 ya hwainĩ. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa